Tuthiete oro wega ni thengio muno wa ngaci na ni thengio muno kuri we mwiroreri witu tukwiraga rucini tiga niwe tutigire haha tiga niwe tutigire number 1 tiga niwe tutigire hagwo micarire turi hagwo guku tiga niwe tutigire wira uguo ni tukwendete muno na tugagutia na njira nene muno ni undu wa gukoragwo wikaranitie na ithue haha ugatuthikiriria tukaraniria tukamenya maundu maitu uria maikarite thiini wa bururi tukamenya miturire itu ikarite atia tukamenya Ngai ni atwendete turi oro haha koguo ri asante sana tuyite kunina miaka iri riu ucia twatigia mweri ungi umwe tukorwo tukiringa miaka iri na tiga niwe maundu macio mothe matingikoretwo makihanika ni njitagwo ndungu wa mburu gwitu ni rari gicagi gitagwo karati na twi haha twina Moses Kanyira kuma kuria gwa Kameme FM ni thengio muno twina muthuri ti muthiora wa mwathi na twina mucimo wa kuria Embakasi North ugwitwo James Gakuya karatathi kana namba 8 thiini wa ngatheti ya karatathi kana namba kairugano ruru rwathie nako Ilwatiri karatathi karia ni ruo rugano ruria rwi ngatheti-ini ya The People Daily karatathi kana namba 5 kaugite atiriri hena magistrate wi haha akoragwo ari we senior resident magistrate kuria mwena wa Nyeri etagwo Pauline Omungala irari thigari ni cops arrested wife of prominent lawyer on suspicion she masterminded her lawyer husband's murder muthuri wake ni oragirwo akirathwo na acoka arathwo riu ni mutumia uyu ni aranyitirwo na arakorirwo akiohwo thiku kenda nigetha uthuthurio korwo gikwo senior resident magistrate yesterday found herself in an unfamiliar spot in the dock when she was taken to court linked to the killing of her lawyer husband at their matrimonial house in Athi River. Kuroga tuika atiriri ati investigators marauga mutumia uyu ugwitwo Omungala aheanire ciringi 181 nigetha muthuri wake akorwo akiuragwo. One officer has confessed he pulled the trigger. They were sent by one of the suspects in custody to eliminate Chesang after being duped that he was a criminal. Koguo mutumia uyu akorirwo akihenania kuringana na uria investigators marauga ni ati akorirwo akihenania muthuri we ni criminal nigetha akorwo akirathwo mwecimwa no riu ni to blame judiciary muno maundu megie uria macira mekagwo muno macira ma ungumania no riu ri last week ri ni turonire ku paradetwo thigari iria ciohetwo na imwe cina macira na amwe magakorwo mahuritwo nginya mafaini ni undu wa mitugo yao riu ni turona jaji igoti-ini na ni ohetwo thiku kenda nigetha thurithuria undu ucio urakwira uti uhoro wa judiciary ni anjiriria kana bado mutu wa mbere ni ati judiciary ndiri hindi ya kurugamite mburu wa ndungu wa mburu ikoretwo kiruta wira no kuria hihi rimwe na rimwe tondu ndigwiciria ona rira uko na compromise not every single judge ogiuga ati ni compromise but at least haria wothe hena andu aruti a wira no korako ni kuri na small percentage ikoragwo involved maundu macio mangi ma kickbacks na kickback is all over na niyo bala ile hii irageria ku minimize yoneka no ikohotiko igituka reduced no juge taru gicuthiria mitugo teo ya mutumia uyu na syndicate no yakuraga wakiri ninguna that's very evil tondu mundu na agoro view ni mukinyanite to an extent no kaigwa view mutigota guikarania there is ways of separation ugole this is no wega gutumira mechanism ire ciekuo the dying procedures tondu nduri hindi ungimu divorce no ndigwiciria solution ni ya ukinya ati gutigirira ati mundu ni akorwo ati athi ada ni akirwo ni athi into grave. To me that is not a solution at all na ukajuge wathorokio kinyire mundu wothe uhutie mundu wothe to gutire mundu above the law leke judge nake akorwo vivyo ni atonya ndoro ni teno leke cemanie na watho tuonete thigari na majaji riu magitwarwo igoti-ini na thigari he muthigari uratuirirwo kinyongo last week na tuonete thigari ingi nyingi muno ciohetwo ni tondu wa mitugo iria maundu maria tuga extrajudicial Kenneth arugire there is nothing like extrajudicial killings maundu macio ni illegal undu ucio urakwira ati uhoro wa judiciary itu ihinda riri muno tondu judiciary is under attack muici wa nguku ni ohirwo miaka 3 mundu akirugira andu thambutha na ikuru akioma miaka 2 muthigari nio ya ciringi cigana na ihaki niohwo hau ti wakohe thina tondu hau magoti ni maruta wira na ruga muno to that extent judiciary ni efficient tondu na tiwe magistrate wa mbere kana judge wa mbere utwarwo mbere ni kurikana Kariuki
hindi ya marathire mundu varaini na hindi ari I think hindi ari court GBM ari court of appeal judge na thire igoti-ini na magicira na of course through technicality ni akihotire gwika ati gucinda kesi iyo ko hautio he thina mburu na nituka maita maingi undu wa ungumania mundu ni gwatuika ni mathie mariho mbeca mata supply ite indo NYS mundu ni atuika ni athie vegi aruta shilingi 50 million ekira makunia na confess we mwenyewe na ashikira makunia na athie kuri handu akware ndio mari andu aigana hi no makama mari andu aingi muno ni andu aingi andu 50 million no meo mundu kimunia shilingi 5,000 ni andu aingi muno acio ni hau ni oheke hau ni ohe thina tondu there is no action itikagwo maundu-ini ta macio na nikio kuona ungumania wanje na kure iguru ri no igwa ngiuga kaingi ati ungumania umaga from everybody no ngio team kuma na kure iguru ri ni ukuona uguo na ndikandira gutumira ga clip ga cutting ira ka gatheti ya 1968 thirikari ikiuga ni maku fight na corruption ndikandira kuonirie ka Daily Nation ka 1968 kuo ni karwimbo gakoragwo gikatia gakinwo but to the extent ati mundu eka mahitia manini ni athia igoti-ini na agatwirwo na koho within a very short time how igoti ndungiruta mahitia so it's not a good comparison no rugicokera horo wa mutumia ucio ri gwĩcia kesi cia andũ kũragana nĩ cingĩhĩte mũno na niĩ ngĩciria na gũtuĩka ndĩrĩ psychologist rĩ gwĩcia ĩno nĩ issue ĩkwenda kũrorwo na hinya mũno. I don't know who needs to do, maybe it's the government, bwana Gakuya, tondu iyo ni mental health. Mundu avange uria mundu wake akuragwo ni mental health. Ito ni akinyite handu akiri akahota gwiciria ati maundu maria mena mono mahota gu solve. Na ungirora ona ciana uria iria yuraga cia university na andu aingi na maundu matoimagira ito ni na kuicagi-ini andu kwiita andu kwika atia ni kuonania hena situation ya twina ni ha kwendwo kwa njia gwicirithio muno horo wa mental health ungirora bũrũri ta America riu ni ma acceptire ni thina munene muno na nikio makona andu aingi muno mandikitwo na mathoma horo wa mental health magakorwo magiteithia andu. Kanyira, I think tukirora haha ori horo wa judiciary ukona hihi ni jaji ukona ni muborithi na mundu ngihihio no ri igweta thiini wa bururi gugituika na uru ni marakinyio bao-ini guciro cio no nduronania ati hihi ni hindi kuringana na nie ruhonge rwa magoti rwa gukona hindi rurambiriria wira na miaka ya nathira ukona ta hihi mundu ria wohagwo ni uri utari na mbeca no ngienda ndugakorwo githie thiini ukona mbeca mahinda mahituku ukona ati ucio ari na mbeca ri no kinyathie ume ukaigua ng'ania ni aranyitirwo na arathie arauma na korwo ruhonge ruru rwa judiciary no ruyurie ciuria cigana ona rwithuthurie ruone hihi ta kuri hindi mahinda mahituku rutarutite wira ngecirio na macira mamwe maria mari thiini kuri andu makoragwo mari njera moheirwo mahitia gutari tondu eko riu twathigithana na mburu nguthie ndute mbeca mburu ohwo koguo kuri na hotekeku kuri andu aingi innocent kana andu matari na mahitia na moheirwo na mohiro maturaga njera koguo kono rugie na undu mangihota ku review macira mamwe no realize kuri kundu kwahitanire kuri majaji kuri katele yanyitanire igicungiria hi kukinya andu amwe makiho matari na mahitia but uguo kuonania ati jaji ni aranyitwo andu anene marakinyio bao-ini minister na maro mathi makandikithia ndumiriri kuonekana ta hari undu ungi ucenjetie hihi ungikorwo ri mwega hari bururi thiini wa magoti aya na riu tondu ni mwarehe no arikiria hau wega muno kuga minister ni maratwarwo ni marekwo thuthuria na magathi kuhungwo mahuriri minister umwe ugukorwo akihungwo mahuri muthenya wa umuthi ni Henry Rotich ni undu wa gukorwo akuruhanitio na damu ici ciratuika ciagirire gukorwo cigiakwo. By the way kwagire gukorwo ugiakwo damu 57 thiini wa bururi kwa ihinda bururi ndukumamoka ndungimamoka ruhonge rwa uthuthuria riu ni rwendekithitie andu atatu aria mahota gukorwo makihingũrĩrwo thitango magikuruhanio na ungumania wa makiria ma ciringi bilioni 21 tabarĩra-inĩ ya waki wa ndemu kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Ũhoro ũyũ ũkĩte o rĩrĩ naguo ũteti ũthiĩte na mbere gũcaca ndeto-inĩ ĩno. Rĩu mũnini wa president Dr. William Ruto PhD agĩũkĩrĩra mũtongoria wa NASA Raila Odinga na kuga atĩ muoroto wa Raila ni gukinyaniria matanya ma kiuteti uhoro-ini uyu na ruo ruhonge rwa kuhitana na ungumania ni ruo EACC
rukiyeherania na gukomera mwena umwe wa kiuteti haro-ini ya ungumania. Katuigua horo ucio wega kuma gwi Kimani wa Ngonjiri Kamũira twariirie. Uthuthuria wigie uhotekeku wa ngukumio ya waki wa ndemu ya Arol na Kimwarel kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet uthiĩte na mbere na kunyita thing'a, na rĩu rũhonge rwa uthuthuria DCI nĩ rũrekereirie marĩtwa ma amwe arĩa mabatiĩ kũhingũrĩrwo thitango ĩgiĩ ungumania ũyũ. Hamwe nao arĩ nĩ minista wa kĩgĩna Henry Rotich, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa KVDA David Kimosop na mũrũgamĩrĩri wa ũgũri rũhonge-inĩ rwa KVDA. Uthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio wonanĩtie atĩ ciringi birioni 20.5 nĩ ciarĩhirwo kambuni ya CMC Diravena, na kũrĩa ciringi birioni 7.8 ciambire kũrekererio, na thutha ũcio ciringi ingĩ mirioni 900 cikĩrekererio kũrĩ o kambuni ĩno. Ciringi birioni 10 nacio nĩ ciarekereirio kũrĩ kambuni ya SES o cia waki wa ndemu ici igĩrĩ. Makĩria ma ciringi mirioni 900 iria ciabatiĩ kũrĩha ene mĩgũnda cititarĩirio kũrĩa ciathire, na wabici ya Rotich ĩkoretwo ĩkĩgeria gwĩtheria kumana na ngukumio ĩno. Na ona ũthuthuria ũyũ ũgĩthiaga na mbere, ndereti ĩgiĩ ngukumio ĩno ĩronekana tarĩ ho gacĩra kerũ karĩ ga kũhũra na hihi gũkinyanĩria matanya ma kĩũteti, kuona matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ atongoria a kĩũteti makoretwo makĩng'ethanĩra na kuorotana igũrũ rĩgiĩ ungumania tabarĩra-inĩ ĩno, njorotano ĩno ĩkĩerũhia ndũgamano ya kĩũteti gatagatĩ ka mũnini wa President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. 7 billion shillings is not pocket change. Sio pesa ya kununua mandazi. Kwani you don't want the war against corruption to be fought on solid evidence. You want it to be fought on the basis of propaganda. Are you really genuine about the war against corruption, or you are after politics? Kĩũria gĩa kana Ruto arĩ na matanya arĩ namo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno gĩkoretwo gĩkĩyumĩria na njĩra nene, makĩria kuma rĩrĩa areganire na atĩ ciringi birioni 21 nĩ ciũrĩte, na akiuga no ciringi birioni 7 ciaya gũkorwo ciungumĩtio. Why would somebody be panicking and beginning to try and intimidate investigative agencies? What interest do you have? Unasikia hata wengine wanauliza, what interest does the deputy president have in matters to do with dam construction? Really? Deputy president? What interest do I have? Of course I have interest. Gũcaca gũkũ kwa ũteti gũkĩonekana kũgucĩrĩria ateti kuma mĩahũ ĩtiganĩte, arĩa rĩu maroria honge cia ũthuthuria ciheo kanya ga kũruta wĩra wacio, naruo rũhonge rwa kũhĩtana na ungumania EACC rũkĩyeherania na mũhuhu wa atĩ nĩ rũrongoreirie mwena ũmwe wa kĩũteti harĩ haro ya ungumania. You do need to ask the Italian government to help you, Jubilee government, unravel this mystery. We are not under any political influence, and we would not like ourselves to get involved into such talks. Gũkinyĩria rĩu kambuni citanyihĩire 107 nĩ cihũngĩtwo mahũri wĩgiĩ ngukumio tabarĩra-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngonjiri. Haya, no tũrathiĩ na mbere na gũtabania ici cia ngukumio na ungumania ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwĩyumĩria thĩinĩ wa bũrũri. Ũteti naguo nĩ ũhiũhĩtie ngwatĩro nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marakiumĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya ma damu, maũndũ ma JKIA na marĩa mangĩ. Maũndũ macio mothe nĩ tũkũmarĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Ũngĩnyita ngathĩti ya People Daily ũthiĩ karatathi ka namba 6 kaugĩte ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Henry Rotich na gũkorwo atĩ ahota gũkorwo akĩhingũrĩrwo thitango. Ũndũ ũngĩ ugĩtwo nĩ atĩ William Ruto nake Deputy President Dr. William Ruto nĩ augĩte andũ maũndũ maya megiĩ ungumania, bara ĩno no ĩrũirwo nayo na facts, no ti ũhoro wĩgiĩ maũndũ gwĩcirĩrĩria na bara ciao gatagatĩ kao na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ cikĩanjĩrĩirie. Tũhũrĩre thimũ kĩbũgũ 74 kĩbũgũ 2 kana 3 kana 7 kana kĩbũgũ 73 788 rĩu rĩ. Haya, niĩ ndĩ mũndũ ũmwe tukanĩirwo mũno
tondu wa mbere ndiramenya ngwitikia Rotich kana ngwitikia Ruto kana ngwitikia DCI tondu figa iria tuhetwo ni figa ithatu DCI akiuga ni bilioni 21 mundu gwitwo Ruto akiuga ti bilioni 21 iyo icio ni ngano cia marimu akauga that is a flat lie ni ciringi bilioni 7 tondu nake Raila akiuga bilioni 7 tia kugura mandathi nake riu mundu gwitwo Henry Rotich augite ni bilioni 20 na nuthu mweshimiwa riu ri mukenya wa kawaida ri tondu giki kihana riu githiurure tuthiururukio tucoke tuke twaririe uhoro wa helicopter maundu macio mo iyo niyo direction ira twerereirio tuke twaririe tutiramenya ni figa ino kana ni figa ino iriku kana ni figa iriku who are we supposed to trust ni deputy president ye kana ni CS ye kana ni DCI neno ni thirikari imwe ni uregiuga ndongo wa mburu undu wa mbere ni ati ni wega go set record straight mundu wetagwo investigator aroiga he is investigating down payments equivalent to 21 billion na mbeca ni ciaroga ciahuthirirwo as kickback na ni ucio niwe gwitikania nake tondu Rotich niwe mundu uri accounting no waziri tu accounting no waziri wa finance na angikorwo ni aratwira 20.5 he's close to the investigator ogo difference ya where half a billion is not a big issue no do regoda kuga ni atiriri I think this is a battle that we do not require to politicize ndita ndaro rari munini wa bururi in my own view ya hanyukire mbere ya drama tondu guti no wega maundu magathii systematically mahihinda no ngikora wona tarwe target ri abohorere leke maundu mambe mathii mati metware no ru wakinya wamba uga ona wire Kenya nziati ni ta bilioni 7 ri koguo bilioni 7 ni ciringi igiri ni ucio horo gabo kada karia mwena ucio tondu ndwagire guthii gutura ati ta bilioni ni ta karatathi so that one it's wrong in the first place number 2 ni ati ni wega kumenya ati uhoro wa gutetagira andu investigation ta irarika it's not even fair leke tuhe investigation ihinda marikie wira wao maundu makinya haria megukinya tondu riu twambirie hau ni kuonania riu twambiria kuingiria politics in that investigation na riu kuonania kwi marima turenda guthika it's not fair gogo ni ngenda kuga investigation niyo ndio gwithiite na mbere na Rotich to niwe mweneani wa biari na ni aratwira mbeca ni nene cia kuma 20 billion undu ule umaketie muno ni ndunguru wa ndungu ni ati Rotich aratwirire arakomba bilioni 100 nigetha ahote kuria first installment ya mathiri maria machuite arehe 78B acoke akafactor 22B iye gutwara hari development na ici ni bilioni 21 abeta gwikia rui acoke ru atwire athi gukomba nigetha ati ahote kuria thire wa 78B na acoke ahote gukorwo ati ni akugia na 22 billion cingithie thine wa development ni mathamu macio ndameka ngona this is totally 22B iria iratwarwo kiri koguo turakomba mbeca 21B ucikitie irima na niwe muneani ri ucoke ugatukombithie bia nigetha tuhote gu sustain development ri ni ndaro ngona bia totally in a mess koguo ni ngwiciria atiriri na ni wega munene tondu no mwene uthuraga andu aya ni appoint ya keri ni ekumenya kuria mamuroretie agikorwo biu ni mamuroretie njira njega very good no agikorwo ni mamuikitie riko then he have the choice mudu ndamurire haha last week ni turakomba mbeca cia kuiya mwathi kiona tari theru no riu ri ni undu uri urathumbura muno mwathi na noguo ndakorwo ngiuria mwecimu haha ni atiriri who are we supposed to trust Wanjiku agirire gukorwo agitikia muteti minister kana muthuthuria ona akire kiacokerie kimwe taru ngirora ri twina saga ya nyamwire to fertilizer tukerwo ni kiunjuria atiriri mbeca gutiri nake waziri Rotich agatwira atiri ni anete bilioni 2 cia fertilizer who are we going to trust who are going to kuigua he murata wako witagwo Elisha Ongoya na Elisha Ongoya ni ajirire ni akuta muno kai mavituko mathiru
saying imwe ya gwicani yake Nigeria yugaga ati those that God wants to destroy he makes them mad. Those that God wants to destroy he makes them mad. Atuma maguruke arenda guthararia arenda matuika maguruke to riu ri ni kuonania twi na ujitike jigio twi na thikari igurukite tondu andu agurukire matihotaga kwaraniria matingikara metha eno maiguane tondu gukana maiciria maku na ni makwa na mine is perfect you are perfect na ni undu ithithi muno ati andu a thirikari no mari uguo. Number 1 ati no gutuike munyinyi wa mutongoria wa bururi akuga bilioni 7 minister we thirikari neyo ri muthenya uyu ungiakoiga bilioni 20 tondu munyinyi wa bururi akiuga bilioni 7 ri no oritie mundu ria ngiuria no ni minister ucio akigina ndagicokeirio, which means information ya leirwo ni wrong aikoni oritie eko ti matuhu na kä å rä a okäigie å guo no å rä a tå ngä tä kia nä må thuthuria to må thuthuria ena documentation ya nyamå iria ara investigate na rä u å ngä rora ngathä må thä roiga nä 20.5 billion koguo arä okay tondå nä ĩtagwo atä to the nearest whole figure nä 21 billion no rä u tå rarä horo wa milioni 500 no thi na mbere no between them no me agiko bilioni 7 ni cia kugura mandathi ri half a billion is nothing ni small change ni maci marende na momu ko ndiracokerio ndagura ngatheti and it's a very sad thing ati andu no moire bururi uyu ta itheru wira wa kurani bururi ni wira muritu ni wira ni divine ni ngai ukuhete ati andu no moire na itheru uguo is a very sad thing and especially undu no wagwetwo ni urathuthurio ungiukira atia kwajia ku justify ungiukira atia kwajia gutuhe ndeto ko tangithii uhe ucio urathuthurio horo ucio nigetha tukinyite mahari no riu ri haha na murari na mwathi urari o haha ira na kuru iri irari murari na mundu gwitwo ikonya na undu uria turaririe muno ira ni uhoro wigie politicizing kana kuingithio teti muno thiini wa bare no ya ungumania bwana Kanyira na gugatuika atiriri mundu gwitwo Kinoti ri ni aronekana ta araingiria uteti thiini wa nyamu ino ya uthuthurio wa ungumania we ni ugwitikia we ugwitikia Ruto ugwitikia Kinoti kana ugwitikia no ni tuge Rotich no ria mahana ta marakeria ruga mukuringana no ria tongoria marauga we ugwitikia ucire muthungu ugaga atiriri kuri hindi kinyaga it comes at times ugeciria kana ni page iyo ngi ukuhingura kana ibuku ukuhinga thirikari ino ya Jubilee yathondekirwo ni muungano wa ciama na ateti ni ta wira wahingurirwo na wira uyu ri andu aria twandikite ri ni maracungiriria biacara ithii hathara o muthenya tugakomba uyu ungi tugakomba ria muico githe turehinga wira angikorwo thirikari ya Jubilee ni kinyite handu ikona ni ma andu aya twekirire system ini mari minister ni niao na kuria kungi ni maratu let down ri kana thirikari ino ni rathie kaga kuonania umithio na manifesto iria twerire muingi ri ndikifunjo giethwo andu angi mandate iyo ikiheo andu angi tondu riu ri mukenya turamuria agwitikia unaki mukenya ni ikirie kura mukenya angika atia angikorwo minister mo ni araria no yungi akaria uri uyu ungi akaria no uri ungi akaria uri DCI akaria no ici no ciothe honge cia thirikari mukenya ndae na choice riu ni andu ala magire guko magitara bururi ule kwagire gwikwo ni president na munini wake tondu acio nio makiheirwo wira maugi atiriri now enough is enough either tufutie andu aya othe kana tucoke drawing board ini ringi turania atiriri omothe ni ministry ino ya iya rucio ni ria iya uici na uici ona uici wa ciringi 10 na uici ro no mbeca cia Kenyans twagire kuria atiriri mbeca ici roti cia rauga ni turakomba ri tukariha naki na no me no kuri maroni mangi ta ma SGR na maria mangi na maroni macio for example aiko SGR ahuthirie makiria ma ciringi bilioni 400 billion bilioni magana manari kana bilioni magana 3 guthii na iguru ri na ugatuika SGR mwaka irarehe
bilioni ĩmwe rĩ na hĩndĩ ĩyo ndĩrutĩte mbeca cia kũ maintain nĩ kuonania atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ ũkũrĩha thirĩ mĩaka 300 ma kĩndũ ucio nĩ thirĩ ũmwe tũgacoka ũkona icio nĩ mbeca cia ndamu nĩ itigokomba ikorwo ikombetwo ũrĩa kũringana na Rotich arauga niĩ ngiuga atĩrĩrĩ tondũ mathirĩ maya mahota gũtũma tuka auction Kenya kana tukendia bũrũri rĩ kana ũgakinya handũ Kenya gakorwo nĩ kũndũ ona gũtarĩ na mwerekera andũ no kũrĩra mararĩra rĩ thirikari niĩ no njuge kona niĩ to no kinya yetagwo think tank na no kinya we think kĩndũ gĩtagwo critically uge tũgwĩka atĩa nĩ gũthũkire nĩ kũirwo maũndũ nĩ mahetanire mũingĩ nĩ ũnegenire ona tikaba tukiuge atĩrĩrĩ mbeca iria kũrĩ maũndũ tũgwĩka kũrĩ maũndũ painful na nĩ tũgwĩka agĩkorwo mathirĩ maya nĩ tũkwenda tũrĩhe kana tũtige gũkomba rĩngĩ rĩ nĩ tũrũgamie service imwe tũrũgamie services imwe tũrũgamie gwaka barabara kaunti itige kuoya mbia cia barabara maũndũ marĩa tutige kĩndũ gĩtagwo health twambe tũrĩhe mathirĩ health na education haya twambe tuoye thimũ rũcinĩ rũrũ tũhũrĩre thimũ mwĩroreri namba nĩ kĩbũgũ 7 inya kĩbũgũ 2 kana 5 kana 7 kana kĩbũgũ 7 3 5 7 8 7 6 mbeca cia ndemu rĩ ciiku Kameme TV hello bro good morning Ngura ĩĩ na ũrugo kwa na Thika thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ kwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ ndio githire mheshimiwa Gakuya ndagetheka mũno Ngura na Moses ndagetheka mũno eni na mwathi ndagetheka ndongona ni gakiuga Wanjiku kwanja nĩ mũmakumu na mwena ũyũ wa na gũkũ ĩ ni maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere kuigua korwo nĩ mbeca ta icio nginya itirĩ na irũgamĩire ha mara nĩ 7 mara nĩ 21 ngiuga ũthuthuria nĩ wĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nginya tũmenye nĩ na kuona mbeca icio ciĩkũ angĩona icio cikĩyumĩra rĩngĩ nĩ gũkorwo kwĩ na ingĩ ciehithanĩtio na kuu tũtaramenya nĩ rĩu ũrĩa Wanjiku ti mũkenu nĩ atongoria aitũ ũrĩa maramũtwara amenya Wanjiku na gũkũ no kũgiĩka aragiĩka nĩ mambirũ ma thibitarĩ ũkoraga andũ maremereirwo thibitarĩ mambirũ nginya okorwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrathikwo nĩ mambirũ tũkĩigua na gũkũ ũcoke ũkĩigua mbeca ta ici cikiungumanio Wanjiku no agaturwo na njĩra nene mũno na nĩ arenda kuona ũthii wa na mbere wa atongoria arĩa athuri haya thengio mũno njĩra nĩ irũmĩrĩro iria ciagĩrĩire nginya tuone kĩhoto haya thengio mũno Ngura tinda wega ona inyuĩ Kameme TV hello Arwate buru utirĩ na ũru na hanini Daniel ũhoro waku imuru ndakainĩ no kwega ndakainĩ no kwa no mbura ukwenda gũtwĩ kaba mbura ndoro nĩ rĩ umithio ngeithĩria Gakuya hau na Alex na Kanyina na Arithi ndagetheka Daniel rĩu bũrũri rwĩmbo rũrũ nĩ tũinire mũno na tũkamũkĩria na tũkanoga nĩ tũkũinanga rũrũ brother rĩu rĩ nĩ tũrarigwo nĩ kĩ deputy president ateng'era ũguo na marũrũ maingĩ ũguo tondũ nĩ aroneka hena kaũndũ aramenya kegiĩ mbia icio na atige kuga nĩ ũhoro wa ciringi bilioni 7 harĩ ithuĩ rĩ mbeca icio nĩ ciganĩte bara twereirwo ya Mũrang'a na ya Makũyũ nĩ ciganĩte ciake njogu takone tarĩ mbeca nini njuge thĩinĩ wa ungumania rĩ reke tũhe kahinda DCI meke ũthuthuria ũrĩa wagĩrĩire okorwo nĩ deputy president na acio mahatuĩka mũkũrũmenia acio maamwarĩrĩria marĩte mbeca magĩcokeria Wanjiku mbeca irute wĩra na tũtige ithako mbũrũ gũtigwo ithako tondũ kwĩna ithako rĩa kũrĩa indo cia Wanjiku ndaigua atĩ kwĩ mbeca igũkombwo hau bilioni ngaigana rĩmwe niĩ ndigatarwo thirĩ-inĩ ũcio rĩngĩ tondũ ndigwĩtĩkĩra kũrĩha niĩ mũndũ akue mbeca arĩhe na ũrĩa marĩaga nake thengio Daniel ena marũrũ ena marakara just think about it it's a very dangerous thing ati gũkũ nĩ ũraiga nĩ ũrĩte 22 na nĩ ũrakomba igana nĩgetha ũhote kũrĩha iria cia mbere Kameme TV hello we buru baba waro atia baba utirĩ na ũru na hanini ũhoro wa rũcinĩ kuonie baba na ndirĩ na ũru Shirwana Ivas kubwa leo Shirwana Ivas kubwa leo ndarĩ na ũru aya mũgeithie ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ turatindire na Keirai ngamenya ũguo handũ turathiĩte kũrĩa tũindo no atĩrĩ ũkwenda kuga atĩa Kiai
ngona tongoria twendete hau thiini muno. Yes sir. No kama geithia sana matongoretio ene mheshimiwa James Mwangi Gakuya wa kuria Bakasi. Tugeithikite muno kiai. Ndiora wa mwathi na njamba ya mohoro ti Moses Kanyira. Twageithika muno. Thank you muno. Nyigire nderetine njugi atiriri Mburu. Yes sir. Wa mbere ihinda nä rä kinyäte mbå witå kumania å hå ranwo naguo no thire kaimana thiä na mbere no å rä a ni ingĩenda kuga rĩ nĩ kahinda karĩa ndĩrona mũtongoria wa bũrũri nĩ abatiĩ rĩu arũgame ta mũtongoria wa bũrũri honge iria ciothe cikũirwo ungumania rĩ mamĩnĩsta macio mambe marũgamio wĩra ũthuthuria wĩkwo na kũngĩkinya andũ acio nĩ mekũnyitĩkana na mahĩtia ma gũkorwo nĩ marĩte indo cia mũingĩ rĩ reke tuone andå mohetwo mbũrũ tondũ reke ngwĩre angĩkorwo rĩu ningĩ he kĩndũ kĩragũithia ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na ungumania na njĩra nene nĩ magoti ndauga ũguo tondũ kaingĩ ũiguaga mũndũ gĩtonga nĩ kĩanyitwo na gĩatwarwo igoti-inĩ no ũkaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ng'ani ũranyitirwo ũcio no thikũ igĩrĩ aume akĩrĩ na mbia ũkĩhakana reke tũtigane na ũhoro wĩgiĩ atĩ mũndũ nĩ gĩtonga watho gũtirĩ mũndũ mũnene gũkĩra watho mbũrũ witũ mundu uria ukunyitwo na ungumania andu acio othe honge icio mbeca icio ciĩtwo me thĩinĩ wacio mbũrũ witũ rĩ reke mambe marũgamio wĩra maminista mau ũthuthuria wĩkwo na manyitwo na mahĩtia mbũrũ witũ reke andũ mohwo tuonage andũ mohetwo no tũigua atĩ ungumania nĩ ũrahũranwo nao na ona gũtirĩ mũndũ muohe no mũndũ ũrĩa watũthĩnjĩire Kanyau haha Naikuru nĩwe wohirwo rĩu reke andũ mohwo mbũrũ witũ thengiũ mũno nĩ kĩai ũrĩa ũmwe thengiũ kĩai ati andu agũthĩnja nyau marohwo nyau tuwe kana hena thimũ ĩngĩ Kameme TV hello aya thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri namba cia ũguo TV-inĩ yaku mũndũ ũgwĩtwo kamũira mũcimu ngũhete mũndũ ũgwĩtwo Kasmalls ka home decor akauga atĩrĩrĩ niĩ hakwa ndĩra support Ruto watu waache kuingiza politics kwa corruption let them deal with it with facts na kukipatikana zimeibiwa mwenye ameiba afungwe ama auliwe ndio awe funzo mana point mheshimiwa ngoda kuga atiriri at the end of the day murigo orolete kumurika Wanjiku ororike tondu bũrũri ndũngĩgwa na arĩa bũrũri ũrorete na mathirĩ maya maguo rĩ waramwo nĩ gwĩ sustain ũgũkora they have only two choices choice ya mbere nĩ ũguo proposal yaheanwo nĩ Kanyira ya gũsave some of the development cigwo kando the other alternative nĩ kuongerera igoti koguo rĩ igoti rĩongererwo rĩa korau Wanjiku koguo rĩ it's not very critical koguo rĩ to you rĩ nĩ ndĩngĩ make sense kuongerera igoti no koguo ũndũ ũrĩa tũtigĩtie thaa ici twĩta bũrũri gwĩka rĩ tondũ wa mbere mũtongoria a bũrũri Uhuru araugire Kenya ona ndĩngĩhe irio thaa ici no nginya tũ import irio mbeca iria tũra import nacio irio nĩcio icio iria iraiywo gũkũ ũguo left right and center ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ KRA ndĩrongania mbeca ciganĩte cia ko finance budget koguo rĩu no tũtigire gwĩka atĩ project every other time marakorwo mena deficit koguo rĩu no tũtiganire na ma project maya marathina magĩtũrora we have to shave some of the development agenda Mbũrũ tũtiagĩrĩirwo gũtigana na development nĩkĩo ngwenda kwaria Wanjiku rũcinĩ rwa ũmũthĩ thirikari on its own admission yoigire mataya mbeca cigana bona Gakuya 400B hapana it's 40% of the budget y'ũmũthĩ nĩ trilioni 3 so 40% ya 3 trillion is more than 1 trillion hatirĩ ũndũ ũngĩ ũguo Kanyira akugaga tiga kwĩciria ũhoro wa stop development wĩciria ũrĩa gũtiga wastage no long term plan mwathi that is a long term plan no you can do it today you can do it today andũ me Nairobi PS aikara Nairobi na ikaraga Runda aragũrĩrwo ngari V8 ya milioni 15 na ikagũrwo cirĩ igana igĩrĩ mũrũmagĩrĩre mũndũ ũgwĩtwo prime minister wa UK rĩ atwaraga Volkswagen na athia na mũgithi katũhana atĩa you can save mbeca icio ciothe 100 million na mweri ũmwe my brother the 100 billion you can save in 1 month na gũtinia maũndũ mũnĩ athi obici na ũgakora kĩ mahũa na nĩ mararehwo every day what for
cut down the nonsense. I think bro desperate situation equal to desperate measures. For you either had desperate. Nitukinyete hau. Nitwe desperate. Because rero raigua turakomba mbeca bururi werekeire guthina. Turakomba mbeca tuthie tukarihe mathire. Tukarihe mathire na tukiriha mathire ri igithie kuriha mathire ikaiyirwo gatagati. Koguo urakomba tala nigetha urihe fuliza. Thank you. Wakomba ri mbeca ri wathi kuriha no itigukinye kuri ukuriha ikaiyirwo gatagati. Koguo na thire ndunariha mbeca iria wakomba ikinyire ki muri kana ikinye kuri irendekana. Ni ngiuga atiriri ni wega muno tukiuga ati ma PS na CS na arĩa angĩ matige kũgũrĩrwo ngari no maũndũ macio rĩ no ekorwo ĩrĩ njĩra ĩmwe no njĩra ĩrĩa ĩngĩsave bũrũri ũyũ. Political positions nĩ ciahinda. President na deputy wake magũikara hau mĩaka igana matigĩtie tatũ. Bũrũri ũyũ nĩ ũgakorwo ho thutha wa president na deputy. That is debatable. Tũraria horo wa njiarwa cia bũrũri ũyũ atĩ ithuĩ tũgũthiĩ tũkue tũgatiga andũ angĩ magakora bũrũri ũhana atĩa. Korona ningĩ tara thirikari na Jubilee kana president ngiuga atĩrĩrĩ decision imwe nĩ painful but you have to make them. No kinya tũtue atĩrĩrĩ andũ aya twakomba mbeca twatwara project nĩ ciĩywo twehokera andũ matũ frustrate rĩu na ithuĩ tũgwĩka nĩ ũũ. Project ciothe irathi na mbere mbeca icio cia ndemu na iria ingĩ andũ matũrete matarĩ na maĩ macio no kinya gũkũ na tũigue karuo mĩikanjo ciothe mbeca icio rĩ nĩ ifandi maũndũ ma bata peke yake nĩgetha tũtige gũkomba rĩngĩ. Tũtige horo wa gwaka barabara, tũtige horo wa big four imwe cia gwaka manyũmba, tũtige horo wa agenda ya gwaka iganda, concentrate na kĩndũ kĩmwe tu, health and education. Mbeca icio iheagwo county rĩ nĩ ciambĩrĩirie gũteithĩria either kũrani bũrũri kana kũrani thirikari kana ona kũrĩha mathirĩ mamwe. Tondu wagĩkorwo mũthenya no hĩcie he kaĩ bũrũri ũgakorwo rĩha after political positions cia iria irĩ kuo thaa ici tukera andũ aitũ atĩa 2040 2050. Gathua Skylink ekuria Cararuku wangĩcia kauga atĩrĩrĩ niĩ no njũrie mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto o ta ũrĩa Kalonzo araugire Ruto ndakarie nĩ akire honge iria ciagĩrĩire reke cirute wĩra wacio. Mheshimiwa. That's very honest. Tondu rĩrĩ no rĩu orio haha rĩ tondũ ndathoma haha ngathĩti ndona augĩte atĩrĩrĩ orio atĩrĩrĩ tondũ andũ makoretwo makĩũria interest ĩno wĩnayo nene o nene ya damu ici rĩ interest yaku nĩ kĩ na aracokia ira akauga atĩrĩrĩ na gũthoma na gĩthũngũ haha yes I have interest because they make part of our development agenda which we had promised to deliver to our people but besides that I have no other attachment. Mũtũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ akorwo kwĩ mũndũ wagĩrĩire kwamba gũkorwo mũstari wa mbere kũgitĩra wastage kana loss ya bieta icio is a deputy president makiria irongoreirie nyingi ciake Rift Valley na rĩrĩa ngwake muciĩ kũgĩte maĩ irrigation na ma kũnyua rĩ kũrĩ is a big boost na nĩ mũndũ wĩna interest cia future koguo rĩ niwe mũndũ ũragĩrĩire gũkorwo mũstari wa mbere no nĩ atĩrĩrĩ na nyamũ ĩno rĩ agire kũhũrana nayo na kĩndũ gĩtagwo wisdom ndakahũrane nayo ũndũ ĩkũmũtonyia ndoro. Koguo rĩ nĩ nguga it's okay kwaria gwake nĩ all right no nĩ ahũrane na mbara ĩyo ona wise way. Nĩ araugire mbere ya ndarama ngwĩciria especially nĩ ũndũ wa kũgweta the figures the numbers na igakorwo she so different na DC nĩ aragwetete no njokĩra ũndũ ndĩraigĩte ira atĩ for me hena twĩna gathĩna na gathĩna gaka nĩ gũtuĩka investigators makorwo marĩ andũ agũkira so that nĩgetha ma get all the information they require. Ĩno need ya gũtinda makĩrehe horo in the limelight atĩ nĩ investigate kĩrĩa rĩ nĩguo tũma ona cio ciaca ciĩke atĩa ciongerereke kono manjie gũthuthuria makirĩte nĩgetha mũthenya ũrĩa ũhoro ũcio koimĩra nĩ mũndũ aikio harĩa Kenya it will be very good for this country. Toru every time one mention ni kĩũndũ ta kĩu na politician mageka atĩa makobroka and interest no ikorwo either tondu he handũ nũmĩte onanie kana tondu wamenya as soon as investigation nĩ yagwetwo na nĩ ciagwetwo tarĩu Kamuro Dam tondu nĩ yagwetwo that project is dead which means
ndĩngĩanjio angĩkorwo nĩ ra benefit andũ aku rĩ, you may want to defend it. Ito nĩ arũgama. Kambuni ĩno ya bũrũri wa Italy rĩ, kũrerĩkana atĩrĩrĩ, hena damu ĩtagwo Itare ĩna gũkũ ũguo nĩ Sachangwani. Ĩrĩ rũgongo rũu. Ĩrĩ rũgongo rũu. Damu ya Itare nĩ maratiganĩirie tondũ matirĩ na mbeca cia gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩruta. Already nĩ marĩhĩtwo mbeca cigana ũna. 11B. Itare. Yes. Bilioni 11. Yes. Koguo rĩu icio nĩ iranyuire irikunywa maji ya damu. Cheruguti aratwĩrire ĩno nĩ gũthiĩ na mbere. Rĩu rĩ. No nĩ mara in fact thirikari ĩraugire hena bilioni cingĩ cigana nĩ bilioni 8.9 bilioni itigarĩte kandi milioni 800 iria itigarĩte cia kũrĩkĩrĩria wĩra ũcio. No maraugire kambuni ĩyo no nginya makorwo magĩcenjia. Ngathĩti ya Daily Nation kana bainye kauga atĩrĩ kũrĩa bũrũri wa Nepal kambuni ĩno rĩ yanjĩrĩirie wĩra. The nation has learned that the Nepalese government, thirikari ya bũrũri wa Nepal yaforcirwo kuoya bond ya ciringi bilioni 1 na security bond mamĩcokie thutha wa kambuni ĩno gũkorwo ĩkĩremwo nĩ gũcomplete kana nĩ kũrĩkia project ya bilioni 35 na milioni 500. Kĩũria nĩ kĩmwe. Rotich nĩ agĩrĩire gũkorwo wĩra. Ndĩreciria minister ingĩ marĩ thirikari-inĩ ĩno matiagĩrĩirwo gũkorwo marĩ wĩra ona to Rotich wiki. Ingĩũrio mothe andũ aya magĩrĩirwo gũkorwo makĩinũka. Rotich agĩrĩirwo gũkorwo akĩinũka. Minister wa marĩa matũrigicĩirie mũndũ gwĩtwo Cararuku, mũndũ gwĩtwo minister wa Iganda, mũndũ gwĩtwo Peter Munya. Na ndio kana onye nĩ ihinda rĩa kũheana hihi kaũndũ kanini tu ka mũndũ ndauga inũke nĩkĩ. We mũndũ wa mohoro take 30 seconds each. Yeah. Yes. Ũngĩtwĩra atĩ wahe mũndũ damu na ndarĩ na mbeca cia kũruta wĩra atĩa. Ũrahũthĩra procurement na kũheana tender rĩ, kaĩ gũthiaga atĩa? Nĩ maũndũ marĩkũ mekagwo mendekanaga? Koguo kũrĩ maũndũ magararirwo uciagĩire kũinũka. Tũthiĩ harĩ mũndũ gwĩtagwo Keria Kotobiko wakora environment ka maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Maratathi mamenya ũrĩa gwatuĩka nĩ magirio rĩ. Tathiĩ thoko ciothe gũtirĩ kũndũ gũtarĩ. No tũcokeire juju. Nĩkĩ ũreka? No marathondekerwo industry area. Ũrĩ minister wa thirikari, nĩyo nĩ thirikari iracambithia. Thiĩ harĩ mũndũ gwĩtwo Munya. Munya nĩ mathabu marĩkũ arekire akiuga andũ atĩ bũrũri ũtige kũrehe ngari cia mĩaka 8. Nĩkĩ gĩkĩ aronire na ndaratarĩria. Munya arahatĩrĩria andũ arĩkũ? Aramba kũhatĩrĩria andũ agwake Meru arĩa mahũthagĩra Probox. Probox yaraumaga 750 ĩriuma 1.5. Sienta raumaga almost 7 raumaga ngari iria ciongereirwo ũkĩnyihanyihĩtio mĩaka bwana Kanyira tondũ ndona kidogo nĩ ngari iria ikĩrĩtie CC 3,000 Probox ikĩrĩtie 1,500 yes na Probox ni 15 Probox ni 15 to 1800 gũthiĩ na mbere 15 gũthiĩ na igũrũ ũkarigwo atĩrĩrĩ kũringana na ũtuĩre ũrĩa twĩkĩte ithuĩ nĩ atĩrĩrĩ arĩa mena ngari barabara ũmũthĩ na ũria endia ngari mũndũ wĩna ngari ya 2013 ũmũthĩ ũyũ harĩa andũ igana nĩ mũndũ ũmwe ũgũraga no nĩ tũcoke haha damu-inĩ nĩguo ndenda kũrĩkĩrĩria koguo rĩ minister ya mareka maũndũ matireka maũndũ tondũ mareka maũndũ nĩ magĩrĩire ũngĩmenya atĩ minister Munya areka ũguo tondũ hihi nĩ arĩtie na kambuni cia kũcebo ngari gũkũ bũrũri-inĩ we must ask ourselves nĩkĩ gĩkĩ wona na ndũratarĩria mũingĩ na gũtirĩ public participation ngugaga atĩrĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria president na deputy wake nĩ mamenya atĩrĩrĩ twathondekire thirikari ya ũrũmwe na twaheirwo wĩra ũyũ na andũ aya nĩ maratũlet down kana ndemu kana minister ya Girigaca kana minister ya Iganda andũ aya nĩ twahĩtirie nĩ twethe andũ angĩ na mbeca iria ciũrĩte rĩ matikavutwo wĩra matunywo indo ciao na moho Rotich tuingate Uhuru ikate Rotich reke njuge na tũrĩ oro hau nĩ gũkũhotekeka mũtũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ appointing authority ya cabinet nĩ mũthamaki mwana nĩ mũnene wa bũrũri koguo rĩ bara ĩno rĩ yothe ĩrĩkĩra harĩ we nĩ ndikũmũtuĩra cira nĩ wake na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ nĩ njũĩ onake nĩ abriefagwo investigation ici every time and then koguo rĩ koguo harĩa harĩa investigation ikinyĩte rĩ nĩ njũĩ nĩ mũhete ũtheri wa the next step he can take nĩ ndikũmũjanjĩra it is the ball is good ugohoro no njĩrire mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Kameme TV twambĩrĩrie kiumia kĩega na tũtikahaũke tondũ tũngĩkĩhaũka nĩ tũgũgĩkua mbere ya gũkorwo tũkinyanĩire gũkorwo twĩkĩre ũcamba na tũrute wĩra tondũ ona mathĩna ma mothe tũrauga twĩhanĩtie namo
na makiria economic slavery ya Mucaina niĩ ndirarora ngona atĩ Mucaina harĩa tũroretie hatirirĩka wega tondũ Mucaina arenda gũtuha economic slavery na acoke arehe nyaguti ciake ciothe tondũ nĩciiyũrire China atũrehere cithiĩ kinya Gĩkomba koguo rĩ Mucaina nĩ arorwo wega mũno na tũtikamuhe makinya ma gũtuĩka atĩ nĩgũkĩra handũ atonye kinya athiĩ bedroom to support Moses Kuria na biri ĩrĩa yake ya kuga kandarathi cia makiria ya bilioni cigana itikaheanagwo na kũrĩa nja mwathi ũhoro mwĩrori wa Kameme nĩ twarora ũhoro ũcio na nĩ ũndũ wĩna thithi mũno especially tũkĩigua mbeca ikĩgwetwo ititũmĩkĩte na ũrĩa ciagĩrĩirwo kambuni iraheo mawĩra na njũrie DCI mũno agerie gwĩka ũthuthuria nĩgetha akĩrehe ũhoro akĩruta ũhoro akona andũ aratwara igoti-inĩ nĩgetha tũnyihie siasa iria ciho haro-inĩ ĩno ya ungumania tondũ twekĩra siasa haro-inĩ ya ungumania gũtirĩ hĩndĩ tũngĩcinda tondũ tũgũthiũrũrũka gĩthiũrũrĩ kĩa Golden Back tũgũthiũrũrũka gĩthiũrũrĩ kĩa Anglo Leasing tũgũthiũrũrũka ithiũrũrĩ icio ciothe na bũrũri ndũngĩthiĩ na mbere na nĩ siasa nĩ kwenda cigwo kando nĩgetha matuĩke professional marute wĩra wao niĩ ũrĩa no kũria president atĩ arore maũndũ o merĩ tungĩrĩkia andũ a China maihũrĩte Gĩkomba maihũrĩte Kariobangi maihũrĩte kũrĩa kũngĩ na kũrehe indo ingĩ ciraikia andũ aitũ nja na ningĩ mũndũ arutwo minister ũrĩa wacokio rĩ gũkareho minister ũngĩhota tondũ ndirĩ na ũma atĩ Amina Mohamed nĩekũhota mathako koguo rĩu twakorwo ahota gũkorwo nduma-inĩ ĩngĩ na Kenya nĩ ĩrathaka gĩkombe kĩa mabũrũri ma Afrika mwaka ũyũ ndiũ karĩ na idea koguo watu andũ wĩra reke andũ mahe wĩra wewe nakuga nginya ndoi we sasa umeanza kuingiza fitina thengio mwezi wĩra nĩ ũko wagĩrĩire kũrorwo CV yaku mũno wewe no ũthiĩ wandĩkwo ndagĩtarĩ nĩguo thengio mwezi thengio mwathi thengio ũtatĩra kanyina ayo gĩturwa na gĩturwa na gĩturwa mũndũ wa mĩthako rĩ tweheria Amina Mohamed ukiwekwa hapo usikue chesa thengio mũno aziende kucheza thengio mũno nĩ ũndũ wa kũroka tũranĩrie twĩtĩkie atĩrĩrĩ atĩ andũ megwĩtwo DCI wĩra ũrĩa marathiĩ na mbere na kũruta nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũruta nĩgetha tweterere tuone kana bũrũri ũyũ nĩ ũgĩthiĩ na mbere kana ũgũthiĩ na mbere na gũkwama